Nigatho mwiroreri wakwa Waithaka TV othe hari ori ngagucokeria ngatho cia munyi muno makiria ni tondu wa gwitikira guthi na mbere gusubscribe gushare ona gucomment na muthenya wa muthi ndi mwena wa Kayole mwena wa Junction Saika not Saika Spring Valley sorry ni njukite nigetha ngorwo ngikuhera rugano rungi rwa munyi muno makiria ndi na mundu uria tugukorwo tugicianake rugano rwake nigetha tukimumenye makiria na tumenye rugano rwake ruhana ni rugano rwa munyi muno makiria Iga gwada gora ngimukaribisha nigetha tukorwo tugithii imwe kwa imwe kuri rugano rwake nie njitagwo Captain Moas na ni ngatho cia munyi muno muno makiria mugeni witu muthenya wa muthi karibu sana asante ndagi muno tondu wa gwitikira gukorwo tukiaraniria nawe gwenda rore kamera iria twire ritwa riaku twire umite ku kwanyu ni ku ikaraga ku nigetha kumahutwambe tukumenye nigetha riu tuingire thiini wa rugano rwaku amaritwa makwa njitagwo Susan Waigwe gwitu ni Murang'a kuria withaga nikuo ndereirwo ngacoka ngauma kuu ngoka guku Nairobi ciana ciakwa ndereire guku Nairobi riu ithui tuciaritwo turi andu mugwanja airitu atano na anake eri na tureretwo ni muciari umwe single mother tagwo Wathoni na ni akihurukire ndakoragwo ho aturereire Mburoti tugakirerwo na mathina maingi muno nginya makwaga guthoma tondu ona twakoraga Mburoti kurerwo Mburoti gukombora nyumba gukombora Murang'a town kundu gwitagwo Karuri Karuri nikuo akomborete nyumba nikuo aturereire ari o muciari o umwe uguo kaingi ni agiteithagiririo ni mamu wao na rĩngĩ cũcũ agĩkinya handũ agĩkĩnoga nĩ gũtũteithĩrĩria agĩtũtiganĩria nake mami agĩkĩona mũtũrĩre nĩ ũmũritũhĩire nake akĩoya magũrũ agĩthiĩ agĩtũtiga rĩu niĩ ngĩgĩtigwo nĩ niĩ mũreri wa ciana nĩ niĩ kũmenya ciana ikũhũrĩrwo nguo atĩa we nĩwe warĩ first born watigwo na ciana cigana ciana ndigĩire ithathatũ tondũ kau ka mũgwanja acokire kũgĩra na kũu athiire rĩu icio nĩ iria mama nĩ twakĩrerwo na thĩna mũingĩ mũno athiĩ ihinda rĩu athiire akĩndigĩra ciana nĩ aikarire ihinda rĩa mĩeri mũgwanja itoĩ kũrĩa arĩ agĩtũma mũirĩtu ũmwe wetagwo Wangarĩ akĩmwĩra andehere ciringi 700 Wangarĩ rĩrĩa andeheire 700 ngĩmũria no wakũnengere ũndehere akĩnjĩra nĩ mamu wanyu ngĩmwĩra rĩu nĩ weka wega nĩ kũndehere mbeca ici tondũ we nĩwe ũkũndwara kũrĩa mami arĩ agĩkĩnjĩra hatirĩ na thĩna nĩ ekũndwara ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ o rũirũ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo nĩkuo ndamũkorire ngĩkĩmũria gĩtũmi gĩa gũthiĩ atũtige ona ndamuona ndarĩrire mũno tondũ ona ndiageragia kũimagine kũringana na ũrĩa nĩ agĩtwendete tuga nĩ mathĩna mamũingĩhagĩra na nĩ atũreraga oro wega rĩu ndamuona niĩ nĩ ndarĩrire mũno na ngĩrigwo gĩtũmi gĩa gũtũtiga ndamũria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atũtige anjĩrire nĩ athire kwĩra mamu wao mathĩna marĩa enamo mamu wao akĩmwĩra nĩ hake na rũciaro rwake ndarĩ na wĩra wake tũgĩkĩaria na ngĩkĩmwĩra ũrĩa niĩ thĩnĩkĩte ngĩmwĩra ũrĩa ndecekete akĩnjĩra njoe ciana icio nini ithatũ ndĩmũtwarĩre nĩgetha ahote kwĩbanga ngĩmwĩra rĩu ũmenye nginya ndirĩ mbia akĩnjĩra rĩu ngũgwĩka atĩa na niĩ ona ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo gũkũ ngĩgĩcoka ngĩthiĩ kũrĩmia kũrĩa ndarĩmagia rĩrĩa ndahotire gũcokanĩrĩria mbeca ngĩoya ciana ngĩmũtwarĩra ndamũtwarĩra ciana rĩu ngĩkĩona mũrigo ta wakĩhũthahũtha ngĩgĩcoka na gũkũ gĩcagi ngĩthiĩ na mbere na gũkĩrera ciana na rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kũrera ciana ũmenye mũtũrĩre nĩ ũritũhire nginya mũthuri tworanwo koguo rĩu haha wĩna ciana cianyu na gakwa kamwe na we nĩ kũhika wahika kana gwathiĩ atĩa hakũhika ndahikĩte tene ndĩ mũirĩtu o mũnini no ũndũ wa mathĩna ũhikĩte na mĩaka igana 15 15 rĩu kĩhiko nĩkĩo nĩkĩo wonire mwana nĩho ndagĩrĩire mwana na rĩu nĩwona ndagĩa mwana nake mũthuri agĩkĩonanga mathĩna nĩ mamũingĩhĩire mũno nake tũkĩhana ta tũroranwo tondũ nĩ ndĩrenda etĩkĩre tũrerere ciana kwao nake ndarenda aranjĩra amenye kana nĩ niĩ ngũikara kũu kana nĩ gũthiĩ ngũthiĩ
na ni ngakiona ni wega ndige gutecia na ngona nganingi kabangirere ciana undu uyu wakurera riu kinyingira muno ni ngiona ngamuthuri ti wabata ciana ni cio cia bata na ni ngigikinya guku ngikinya na ngikarangirera ciana ndarera ciana ici ni ndacireria na thina muingi muno nginya handu hakinyire ngiona muturire ni undituhiire ngitwitwe ria guthie mucie kwaria na cucu ngimwire uria kuhana no kumuranga bado githi ngikimwira riu nyumba ni iremire kurihika ciana ndirahota gucihunia irio tondu hindi iyo ndirathie kibarua ngarihwo mutungi wa mai ciringi ithatu hindi iyo uraikara ku o kuu nyumba iyo ya gukombora kuu karuri githi ngiaria na cucu riu tukirikanire na cucu mbeca iria arimithagia mugunda nacio ri nie ndithia ngaruta wira kuu gwa cucu cucu akandihagira nyumba na agakihe ciana irio riu hau hakihana ta hagagira riu ningi ngihuthahuthirwo ni muturire tondu riu ona ndiagikoragwo na uhoro wa kugiika muno no ni hagikinyire handu cucu nake akinoga kinyitwo ni marakara ndiui moranagia akina mami agikinjira mami ona ni amugiite muno ona ndoi twikaga atia kuu nake akiwatuingatania ngiwoya maguru ngicoka kuria no ngai ni akiiguire tha tondu hindi iria ndacokire guthie kurora mami na ciana uria maikarite ngikora riu kuu thina wakitie mwaki tondu nginya ciana cihana ta andu maikaraga marima tondu nginya njuiri matienjagwo mwana nona mwana agite njuiri gakuririra nginya kahana ndingicana kona ndungitwara kinyuthi ngithi ngigura tumagathi ngienja ciana ciakwa ndacoka na mucii ngira cucu ndatiga mami ena thina muingi muno na nie ndirona mundu ucio ta araikara wega tondu nginya we ndari sawa cucu akinjira ni hake ngikiumia onie cucani tondu ndakiriona tha iria ngai ahete ndioi murigo wa kurera ngai aheiria nga ndio munini tondu noho ndakiambiriirie kurera na nginya riu no kurera ndirarera ndie ndarikia ngithie ngira cucu muria mami ahana ngicoka ona guku ngigiikaga tondu ngoro yakwa iri ona thina tondu ni ndirona mami witu maica make matirathie wega makwa ni maharaganu ciana niguo igiikire nginya ni iremire guthomithio itirathie cukuru tugigiikara tugiikite ihinda ta riu hindi iyo riu hindi iyo nigetha ngore ningi nie ona ndiamenyaga kana ni muritu tondu ndamukorwo uria hara ndeiraga ni kurwara arwarite ndiamenyaga kana ni nda enayo ngicoka ngioya maguru ningi ngicoka kuo riu ni ndaikaikaraga ngathie ngamarora tondu ni ndonaga mami ni atete mwihoko wa ciana na ngona ona wendo ucio ndari naguo ngioya maguru ngicoka okuo ringi niguo ndakorire ena kana na ni murwaru muno kana kangi ngitoka twahinga tutandatu riu twahinga mugwanja riu ndakora ena kana ngikora ni murwaru muno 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 riu tondu nginya euriri na kana ndungimenya kana kwi mundu ari arwarite ku aga no stress na gukiaga gukorwo tondu riu ndarakiria ri na ndari na mundu uramucukurikira ri githi ndukuona no ekuhinyiririka ngioya maguru ngicoka mucii ngira mamu wa ucucu ri ngimwira cucu ucio wanina thiku ithatu utathiite kumurora ndukamukora cucu akinjira ngai akimuhutia akinjira ugwika uu ndamuhe rugano uria kuhana cucu itu ari muhoi muno tugaitacokaga kumenya ni atia gwathire nie akinjira arenda twihinge kuria thiku ithatu tuhoe tukihinga tukihoya na uria twahoire ngai noguo ekire thiku ithatu ciathira tukiuma mucii tugithie tukigira mami kuu kigumo tugiuka nake guku mucii twoka nake guku mucii na kana karia gake kana kari kanini muno tutiona ta kangi survive no ni gathi survive ni undu wa tha cia mwathani tugiuka tukihuhiriria na cucu tukihuhiriria na cucu na riu andu mucii ni maritie maundu moru muno makauga mami arwarite mukingo na nie ngaigua ngoro yakwa indakaru tondu ni ndamenyaga mami ti mukingo enaguo tondu mami ni akihete rugano agikinjira athie kigumo riu hakinyire handu tugigituika masista tondu riu hatikiri na undu ungi agikinjira we athie kigumo ni onire muthuri na akihika na muthuri ucio wamuhikirie we ndamenyete kana ni muthuri wene onete ni ona muthuri no ena nda ni gukire mutumia na agikimwira amenye ucio ni muthuri wake na tondu ni murakaru muno ni muthuri ucio wake ciiko iria amwikite mami amenye agakua atari nyamu ona imwe ya nda no cio kumwira uguo ni mutumia ucio wamwirire ati ni agathimwo murimu utakamenyekana ni wanaku
na mami akinjira agia ndeyo ni haria athuraga uri kunjira aburindire nginya mieri kende githira koguo nikio ndathiaga ngakoraga no kuhinyiririka arahinyiririka ona agia kana kau anjiraga ni araturwo ni moko tondu ndagitari ni ikugeregia kumuringa ringa guku cionekana e moyo tondu agiire mwana akihana takua na agikinjira riu nigetha witikie ndeto ino niguo ithiaga tondu ungiamukorire riria arario ni nda akiuga mbundu ngiciria mundu ucio no acoke kwaria hindi ingi tondu ya muriaga riu tugakigaga ithuothe tugagikira riu tondu twetereire agikue no riu hindi iyo kumbe hindi iyo iramuria ni nyama cia nda iratinikanga na agikinya handu riu ona yauma ni anjitaga akanyonia kanjira nyama iria yauma yauma gicunji giki kiigana uu mamito ni agithinikire muno nginya agigiuka gukua na riu oka guku mucii no undu wa ruthuro ruria itamenyaga kuria rwaumire ruthuro ruru rwa mamu wao na mwari wa nyina ni ruokire rugituika ruthuro ruru nginya kundu augire we akua andu matikenogie nake na matikamugurire nginya ithanduku akuga uguo niki ni maundu maria mamwikaga matari mega ni mamwikaga maundu matari mega na ni murwaru na ni arona ni turathinika no ndari na undu uhoro wa gututeithia tondu ni hakinyire handu cucu witu akigaruruka undu itetikagia nginya umuthi tondu ona tondu arahurukire ndiraumire menyete ni ati agwathire uhoro wake ithuĩ gutugaruruka na ni atwendete muno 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 tondu atucuburikagira muno nginya agithie kwendia iria ageragira kuria mami akomborete nyumba agaturehere iria tukona ria kunyua cai riu mami witu agigikinya ihinda ria kurwara na gukua na ni atutigira kana ka mwaka umwe tondu kana kau agiire gaikaririo mwaka umwe nako na ahuruka mwaka wake mwaka uriku ngiri igiri 2000 niguo akuire ngiri igiri agitutigira kana ka mwaka umwe na kana kau tugikarira o wega na mathina maingi muno na hĩndĩ ĩyo nĩgetha akinyĩrĩrwo kuga ndagathikwo na ithandũkũ tondũ mamitũ agĩthiĩ kuona ona ithandũkũ rĩake rĩtiaigĩrĩirwo metha igũrũ rĩaigirwo rungu rwa mũtĩ nĩkĩ ndiũĩ gĩtũmi na tondũ auga mũtikamũgũrĩre ithandũkũ ĩ mwacoka mwamũgũrĩre ithandũkũ ndagũrĩirwo erire kazini yakwa wĩho waku iria mũthondekere ithandũkũ rĩa magoko marĩ na hau thutha wa nyũmba magotoni magoko marĩa monũragwo gũkũ mĩena-inĩ rũbambaũ itanarutwo magoko muti ugiaturwo githi gutire uria ngothi ciambaga kunurwo ni power so mukoguo mwekire ta wendi wake uriendaga noguo mamwikiire niona ndiaciragia noguo make mwikiire gutiahuranirwo nginya mbica ona gutire no ahunjia marutire igongona ithandũkũ rĩrĩa hau agithikwo koguo rĩarĩ tuge andũ ona gũtiũkĩtwo nĩ andũ mũno ona ndimenyaga ũrĩa kwahanaga ndihotaga arĩ kũ tondũ mami agĩthikirwo kũu gwake ekuga atĩa hĩndĩ ĩyo cũcũ hĩndĩ ĩyo mami akua ithaa rĩakinya rĩa thinacara tondũ ndirikanaga wega ndikariganĩrwo twathikire mami thaa ikũmi thinacara cia hwainĩ ciakinya tondũ niĩ na buratha yakwa nĩ ithuĩ twamũcuburikagĩra mũno rĩ ngĩthiĩ kĩbarũa nderaga buratha yakwa agĩikare akĩmũroraga tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnenanene gũtirĩ mũndũ nĩmamenete mami acio nginya ciana nginya nĩ ũrĩ wona ũnyitĩtwo nĩ kĩũndũ gĩa kũmenwo nginya ciana ciaku cikonaga ngati ta wĩ caba rĩu niĩ na buratha yakwa nĩ twamũcugurikagĩra mũno tondũ nginya buratha yakwa nĩ yoyaga nginya nguo cia mami ona nĩ nyingĩhĩirwo nĩ wĩra agacihũra rĩu ndatigaga buratha yakwa ngamwĩra amũrore rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩkia mathiko buratha yakwa akiuga atĩrĩrĩ atĩ no wega nĩ twahũmũka no nĩ hĩndĩ mathĩna mongerereka nĩ tũkĩikare thĩ itũ tũrĩe cũcũ akiuga atĩ buratha yakwa nĩ gũkena akena nĩ mami gũkua ithaa rĩakinya rĩa thinacara cũcũ akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũguo ndona twathika mami menye nĩguo biacara itũ yathira kũu na arenda njoe ciana icio citũthiĩ nacio ngĩmũria ngũcitwara kũ akĩnjĩra ndoĩ cũcũ wanyu akĩnjĩra ndoĩ kũrĩa ngũcitwa tata witũ waikarĩte hau ngĩmũria atĩrĩrĩ tata karĩ kĩ kĩũru na cũcũ tata anjĩrire atĩrĩrĩ kũu ti gwake ndarĩ ũndũ angĩhota kwaria ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndakinya na hau bara-inĩ rĩu tondũ rĩu ona niĩ ona ndiarĩragio nĩ gĩkuũ ndarĩragio nĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo ngoro rwa maũndũ marĩa rĩu twonete na marĩa ningĩ twetereire
ni ndacoka na thutha nderire cucu atiriri ni na njuga gokorwo ni ndaugire uru ngai andekagire o muthenya nderire cucu hari undu umwe itegwe kana ni ndeciri undu umwe ciana ici ndigucikua ciana ici ngucitiga guku tondu ni cia mwariguo kiria ngwika okorwo ni niu tarenda ri nie ngoya mwana uyu wakwa thie na thie nake nie kaitha riu riathi na sara ngioya mwana wakwa ngiumagara ngithi ni twathika mamitha ikumi no ndiararire kuu muthenya uyu ngi mama agigitwita agigitwira mbeca iria ciratigarire mathiko-ini ni ici na riu mbeca ici ciratigarire mathiko-ini tondu mami niwe wina ciana ici ri tukumuhe ici na inyui tukumuhe ici agigicigayania uguo no riu nie ndauma hau ndathie ri tondu ndiraigua no wega ndiri na thina na cucu na ndiri na thina na mundu orona umwe ni ndirenda tuikaranie turere ciana ici nie ndageria kwiringiriria gukarema ni uri wona ureringiriria undu utarendeka nginoga ni kwiringagiriria ngithi nie ngikombora kanyumba ga ciringi 300 ngiikara na mwana wakwa ndiri ona kindina kio ukombora ko o kou kaduri iyo ndakombora nyumba ya 300 nie ndathire ngigura makato ni ngiara hau ni mutu akomagira na mwana wakwa turi o hau tuikarite sister yakwa wiho nake ari na kana kake agiire kana kari na mieri 3 uyu akiriraga niki cucu ni anyingata ngikimwira atiriri nie tondu sister yaku akigia kana ari na kana kari kanini ngimwira riu tondu cucu ni agikuingata ri nie ndina gwa gutwara angikorwo ni ukuigua ni ukuiganira haha tukomage haha thi ri tonyoho tugikiambiriria gugikara kuu na sister yakwa cucu aikaikaranga akiona ni arahitirie ningi akimugira riu ni njikaraga uguo ngarigwo na ngeyuria na ngoro yakwa atiriri rumena ruru rumite rwake na mwari tondu nginya ni ndaumire guku Nairobi riu turikitie guthika mami na ngarikia kuona maundu ni marilax riu ngeciria okorwo cucu ni kurakara ri murakaru maundu ni mathiru ngiinuka mucii ngithi ngimwita cucu ngimwira cucu ni ndoka na ndoka tondu hari undu umwe ndirenda unjikire tu ndirenda kuhoya msamaha ithenya-ini riakwa ria mami na ria ciana iria mami aciarite mahitia maria mothe twana kuhitiria tugatuma ngoro yaku igue uru ndirahoya uturekere nigetha uturathime cucu itu ni aregire na akirega na akirega ona ndanjaririe ngiuma hau ngithie kwi mama ngiriraga mama nyona akinjuria niki ngimwira riu mama ri nduke warie na cucu na nie ndirenda cucu andekere mahitia maria ndanamuhitiria tondu no ngorwo ni ndahitirie na wana wakwa nake agikua ndi mugi mama ndaumire gwake akinjira atiriri ndari undu angihota kwaria na cucu tondu ni ndirona cucu ndaraigua wega koguo ndekuhota kumwongerera maundu mangi ngimwira kabongi atikira uke twarie na wire cucu tondu ni muhono kuona ge kana ndagathie matu-ini mama ni akiregire na nie ngoro yakwa igikorwo ina ihoru ringi muno na ni ndaririre muno hindi iyo kuu tondu ni ndiageria kwiyuria muturire witu werekeire ku tondu ni sawa ni twagikiririrwo na ni tukiuwi kuu ni kuo mucii no riu cucu ni acoka auga ni etikiria brother yakwa ake na ndakanarithie kindu gia thakame mucii ucio mundu ucio ni ari mugunda kindu gia thakame githi ti mutumia ciana na mburi na ng'ombe githi mundu ucio ndakiri ofu ri ni ndageririe guthaitha cucu muno na ni aregire kunjigua na riu nie ni ngoragwo na thina ngoro tondu thaa ici ciana icio ndareririe uguo ciothe ni ciakiiganire thaa ici ndina ingi ndirarera cia kairitu kauma miatigire kena mwaka umwe ni kegurukirie ni gathire ta riu ndiu kuria thire ona ndiu kuria koragwo mbutige ati kairitu kau gatigwo na mwaka umwe thaa ici kena miaka riu 23 ena 23 ne na twana tutatu what do you mean ena koragwo ku ndiu athire ri ndiuwi ta riu kuma ni njuge riu ena mwaka itoi riu hari ari ona kumuigua ndimuiguite ona hakana ona thimu ndari ahura ona thimu ndari ahura tondu ona ndagika ya muthia nigetha ningi hinde wenge ningi orite agicoka agiuka ciana ndeteirwo na guku umoja ni mwana kiongi athiete agatiga ciana handu na agatiga namba yakwa ya thimu ngithingi oya ciana
thaici ona kamwe kahindira kaheanire runga runga ni kuona ni karangiria thie ngarimie tondu ni kanini ni hindi karaninire mwaka kau kahi na tondu mamu wa mwanake ni akendete ri tugiikara thi tukiiguithaniria atiriri aikare na kahi kau akarerage na ni ndere tuiritu tutu twiri ni twa mwanake ucio twothe twana tutu tutu asa ka mwanake no kau kamwe ni tutu tungi tutu tungi ni twaka ni twakiaciarite na gukunja okay ni muri mo ripoti thia ni ndie da ripoti tondu ni ndigagwo nguthie ku ripoti riu unjiri atiriri wone ndina thina no na ndina ciana ici ciothe ndina cio guku nyumba ino ciana iria ndirarera icio ciake na cia na gakwa na cia mwanake wakwa ndina mwanake wina twana tutatu handu aretirwo aramba guthie marandigira ciana ciana ici riu ngwamba gukira gwiciria uria nguthie guciethera mutu ndambiriria gucuburika na maundu ma borithi ngona ndiohotaniria borithi na naku ngona nie ndere ciana ongitaga ngai na riu ri ciana icio ri mwanake waku eku thaa ciana guku ramu ramu arutaga wira uriku arahairwo wira wa mugunda kuu ni mundu muno ni tondu niwe tukwaragia nake hindi iyo wa ngora na hau ni ari mutumia ena mutumia ni ki mutumia atarikara na ciana ndaraikara na ciana tondu anjirite ndimwitikirie athie na mutumia wake nigetha tondu we nona ni wira ahetwo guku wa kurorera mundu mucii nigetha mona kibarua ri magathie na mutumia wa mutumia agathie kana we agatiga mutumia mucii we agathie kibarua kiu nigetha makahota kunisupport na mbeca cia kuhe ciana irio tondu nona maica uria meiguru mena ciana ithatu mena ciana ithatu miaka igana no mwana onake tondu thaa ici ni ndi ena 27 27 ni ti mwana no munini 27 ni mundu mundu mugi wa na ciana ithatu rauga ni mwana ndu ri kuringana na anake uria marikanagia no munini eh tumiaka tumiaka no tunini riu ri ciana ici ni cirathoma ciake cia mwanake waku ciana ici ngai ni arandeithirie ndirahota guthie thukuru ino ya kayore wani na ndera mwarimu maundu maria ndinamo na ciana iria ndinacio aranjoera ciana ciraingira cukuru haya hetu tuonge ndakora nyumba tunini fio tunini fio kamwe ni kau ka mwanake na ka muiritu na muiritu ena kana ucio muiritu mahau ni wakwa o wina muiritu ndi na muiritu ungi ena kana na tuu tungi twiri ni mutumia ungi undeheire ndimurorere ni ndakora iritu iri nyumba ii ucio muikara guku iguru okay riu ni ngoretwo na murigo muri wina ciana cigana ciana ciakwa guciara ni ithatu koguo mwanake uyu ni kahii karia wari nako ni kahii karia ndareranagiria na ciana icio okay na we wina riu wina ciana ithatu ciakwa ni ithatu okay riu kuma mwatigana na muthuri ni wahikire ringi ni ndahikite ringi na niho ndagiriire kau ga gatatu tondu icio igiri ndaumite nacio kuu gwake niko ndinako thaa ici no kanini onako ni hindi kena miaka ikumi koguo ti uhoro wa tene muno ni ndahikite ringi na guku maragwa na akiagiuka agituika ni minoga ni kunyua ni kunyua ndari undu arenda muteithanie riu nie ndeka mathabu moreri uria ndinaguo na tondu nie nyonaga ni ta kiheo ngai aheire tondu ni ngoraga ta riu taru guku gwakwa nyumba iyo wona uguo ina twana tungi ndinatuo tutatu twa mutumia ungi urahingiirwo nyumba oka njira nyumba yake ni hinge ndatarona nini ngoraga yakwa ni gathikanirio kuburi ri nake ndiramwira akomeha tugakomaga hau kambura nake maundu make magirite na riu tondu situation iyo ndona nyumba iyo ri ni wega gukiuga nigetha mwira uria kinyite uria turageria kuga nyumba iyo ni singo ni singo na nyumba iyo ndakora irakoma andu ikumi na ana na ndakora kindu ina kino gitanda na giti peke yake muramanijie ati andu ikumi na kindu gukoma nyumba imwe tukomaga na thina muingi muno tondu riu hau ni twahakikicaga ni twaiga matirici hau thi nigetha amwe magakoma hau thi ciana icio itikomaga na thayu I mwana ta riu ri tuge ona mikirire ya nguo ena tuhi ena tuiritu gatario stress wira uria ukoragwo guku gatari kibarua kindu tondu no nginya umagayanie okorwo ni gwithamba nataka wasichana waoge kwanza nataka vijana warudi waoge ni ta children's home uria mundu angikorwo nayo umenye uria ukumanage ciana ici na tondu nie nyonaga ni ta kiheo ngai ahete ri ona ni njugaga riria ngai akandathima kuringana na uria twarerirwo na ruo ruingi tondu korwo hindi iyo ndari na ugi ta uria ndinaguo thaa ici nie no ngahakikica ngai andathima ni ndaiga children's home ndeithie ciana cigana ona ngai nĩ agakũrathima
si gore si na ruo taru ndurite na ruo ngoro nginya umuthi ngore ciana icio ni ndaciga handu ndacithomithia ciari ya wega tondu na ndaturandiriragiria guthoma na ndionire wa guthomithia na ici bena cio make sure ni ciathoma na ici ndina cio ni ndirang'ang'ana muno na nikio wonaga njikaraga ngigeragia kuhoya uteithio ndaninire thoni nginina ndo ciothe ona ngithii gukora headmaster ucio ndakorie ndakorie mutumia wa mwanya muno ni uri wona ngai atumanire mundu tondu ndakorie mutumia ungi wa magegania urehetwo hao na ndiramwirie ndiramwira we nduri headmaster we bindungata ya ngai tondu kuringana na uria twaririe nake mwarimu aroka agakora mathina maria winamo na maundu maria makurituhiire agakuingiriria ciana thukuru na agacigurĩragia kuria na njurie tiriri ciana icio cirathie cukuru ciana miaka igana karo wanu kari munini na miaka igana itandatu mwiroreri distance iyo ya kuma haha turi nginya thukuru-inĩ ĩyo nĩ distance nene muno hanene nĩ mwana wa mĩaka ĩtandatũ gũthiĩ distance ĩyo kĩroko o mũthenya gũthiĩ na gũcoka nĩ distance nene no tũtigũkĩũria tondũ kũrĩa mũitũ na ithuĩ tũgĩthoma twathiaga kiromita nyingĩ mũno tũngĩgakinya thukuru ona ũtarĩ na gĩa kũrĩa nĩguo no ngai no okire ona we ngai no egũka nĩ mũrĩ mwageria ũndũ wa mbere wanjĩra sister aku nĩ agĩrĩtwo agũtigire twana tũtatũ na agĩthiĩ ndũrĩ wa riboti wagire kũ riboti nĩkĩ na ndũ ndũramenya kũrĩa arĩ na ndakĩhũraga thimũ na mũtĩ ndagire kũ riboti tondũ rĩu kuma tene kuma harĩa mwana ũcio emenyeire nĩ tũgianĩte nake ihinda inene nginya kũndũ ndakinyĩte ngamũcokia moko-inĩ ma cũcũ tondũ ona agĩũka kũgĩrwo gũkũ nĩ thimũ ahũria ona ndimenyaga marĩirie kũu gũgĩtuĩka arauga nĩ ndĩramũherithia na niĩ ngĩhũra thimũ mũciĩ ngiuga ndũĩ matikĩnjĩtĩkĩtie matuaga njĩkagwo maũndũ moru no ngai nĩ oĩ njĩkaga maũndũ mega nĩ wega kwendwo nĩ ngai tondũ ona ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheanĩte rũgano rwakwa gwa kwĩrora na gacicio kazini yakwa nĩ atũmire mecĩnji na akĩnũma akĩnjĩra ngĩhoya ũteithio bũrũri ndikahoe na rĩtwa rĩao na ndiahoyaga na rĩtwa rĩao nĩ kwaria ũma wa ngoro yakwa matiũĩ mũndũ atarĩ mũciari ruo rũrĩa ageragĩra ndũrĩ na mũciari ndũrĩ mũthuri maũndũ ũmenye ũrarera ciana ciaku ũkarera cia ngoriai tondũ ici nĩ cia ngoriai mwana ũcio aruta mathĩna kũrĩa aruta nowe ararehere nowe ndũrĩ na mũndũ wa gũitĩrĩra tuga ngai tũgawonire chance ũthiĩ handũ ta rĩu niĩ rĩmwe nĩ njũkĩra ngathiĩ ngatinda na gũkũ mahuti-inĩ ngĩthaitha ngai ngathiĩ ngamũitũrũrĩra mathĩna maya mothe tondũ ndikĩrĩ na mũndũ wa kwĩra na no wega tondũ ngai nĩ okaga no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ona nĩ njiguaga ĩnĩ niĩ njiguaga thiĩte mathiko ũguo ngaigua nĩ mamũtumia ngoria ngai ũrĩa watigĩrwo ciana ici nĩ ekũhota kũmanĩnji ngoro ya ciana ici tondũ wa ruo rũrĩa mwana ũyũ ekũigua rũtihonaga nĩ wega tarĩu ũguo niĩ nderete ciana ici nĩ onakorwo ngai no agĩthomithĩtie gĩthomo kĩrĩa athomithĩtie tondũ ĩno nĩ thukuru ya ngai no nĩ njiguaga ruo ta rĩu ona wĩho sister yakwa ta rĩu ona brother yakwa ndanjaragĩria maugaga nĩ niĩ ndatũrĩkirie ũyũ nderagĩra ciana na ti kũmũtũrĩkia nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ ate ciana ta rĩu ona kamwe nĩ kendete kũrĩpĩrwo na gũkũ mũkuru na nĩ kana ka mĩaka ĩtano ndagĩtarĩ atwarĩrwo akiuga tigathũkanie ona marũa macio ma thibitarĩ ndĩnamo gũkũ na rĩu ngiuga atĩrĩrĩ kana ta gakaingĩrekereria gagacoka gathiĩ kana ngori nĩ gakeyũragia atĩrĩrĩ kwagire o mũndũ ũngĩnjiguĩra tha o ta ũrĩa niĩ ndũraga njũragia hĩndĩ ĩyo mona mami witũ ũrĩa aterethaĩ kwagire o mũndũ ũngĩaiguire tha nĩ ũndũ witũ one no tũkorwo na rũciũ rwega atũnyite ta ciana nĩkĩo wona atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngĩgĩa mwana ndĩna mĩaka ikũmi na ĩtano gaka kairĩtu gaka korĩte gaka kandigĩire ciana agĩire mwana na mĩaka ikũmi na ĩna ũkona nĩ harabatarania nginya rĩrĩ ona mahoya mahoya maingĩ itabĩte gũkahuha mahoya rĩ mũngĩkaigua mwĩrĩtu wanyu kũrĩa thire mũtiũĩ na mwage kũmuona rĩ nĩ mũkerire ta thaici tondũ thaici mũtirakĩmwetha thaici rĩ mũngĩkaigua tuge kaũndũ korwo nĩ kamũhape no gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ ona thaa ici ndĩrerira mũno na ngaigua ndĩna thĩna rĩu nginyĩte handũ ha atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ kũmwetha na magũrũ nĩ hinya wa mbere nĩ aregire kuoya nginya kĩbandĩ ndakoragwo kĩbandĩ wa kerĩ thimũ ndarĩetĩkĩra gũikara nayo na ngaigua ndĩna mwĩhoko hanini tondũ mwaka oro ũyũ ũkĩambĩrĩria rĩ kwĩ hĩndĩ nderĩtwo nĩ sister yakwa atĩ
ati kama brother yako aramwiriri ati ni arahurirwo thimu ni hana aramwira ati niko pari pabaya kuja unitafute no ekigiria kinene kire kira giatumire wone giamba kurekia maundu maya ngiona nyambe njufurikire ciana tondu tiria mbere kana ria keri ni ndutete wira muingi muno wagwethaga hana nginya kandaragia nja nginya na kuhende hende orari na muthuri ucio tuikara nake anjiraga ndukurwara murimu wa ngoro ndararagia cabi haha nyondo-ini in case ajeta no kuma nguma njoe cabi ndimuhingurire tondu aturaga ihenya ii nibungurie nimekibiswa na nani ngakihingura ngamuria atiriri kari kii gitumaga wage gwitikira guikara ta uria ndirakwira riu nituguyanite ngathi ngamwetha ndana turathiururukaga ndadora ngathi runga runga yothe riu ngeretie kumwetherera nginya kuria guothe njoe athiaga no ngagia na mwihoko tondu he hindi nderite ngai no nyende kumenya kana hana e muoyo na ngirotithio ngiigua nderwo e muoyo kiroto-ini githe ngai ndakinjokeria ngiamba ngikigia na thayu hanini na no ndimuhoyagira ngai undu uria njoe ni ati ngai uria unyitithanagia mwana na nyina no agutuma hana acoke moko-ini makwa na in case angithia cemanie na rugano ruru handu amenye ndina thina ngoro na nie ndina thina nake etikire oke tuikare nake ona akorwo ndari wira noka oko ukahurira thimu oko ukahurira thimu angiuka ni ngakuhurira ni wega ngai angimurehe ngai ni kumurehe na ni wega ona inyuri mukigere muna brother ciaku munyitane mugerie kumwetha takame ni nditu ndukauge ni maregire maririo mere atiriri thakame ni nditu sister yakwa aranjiraga kwi hindi aratumiire Simon Kibe message na ndakinjirite kana ni amucokeire sawa riu ri ni wega munyitane mumenye kuria ri but hena undu ngwendaga kuga uhoro wa hena undu ngwendaga gukuria uhoro wa kwirira aca hau ni wanjokeria uhoro wa kanitha kana kuhoya tondu ungirora rugano ruria waherwo mamu wanyu ri na ruru rwa sista yaku ri niruka taitwo connect niguo tondu mamu wanyu ni agutigire ciana ni agutigire ciana na agithie nake sista yaku ri ondu ucio ni woka ni agutigira ciana na athie kaundu gaka ni muri mwagerie kwanjira muthingi mumenye thina ungikorwo ku kana mugerie yani no mugerie ni muri mwageria gwetha undu mungihota kunina maundu ma tene mwambie muturire mweru tondu kuhota gukorwo hena maundu maroho mutitikanitie maundu maroka na mara involve ciana maroka mebuatanithitie mau ni meciria makwa ni muri mwageria gwetha kihonia hihi niä reke njuge kuma rä rä a ngai ahonokirie rä ona itana honoka å ndå å cio nä å ndå ndå rä te hoeire må no må no makä ria na ngera ngai no nyende eherie ndå tondå na nä ndionaga å ndå wa kawaida tondå må ndå niä njå ä må ciari na mwana matigithukanagio nä gä kuo no må ndå kå gä a mwana akamå tiganä ria akaga bata wa mwana na nä å ndå å koragwo ho nä guo ndä gakwä ra nä roho må ru na ni nä njå ä å guo na tondu ngai bururi uri ona ndungata cia ngai ona uri ungithoma rugano rua ri ndungata ya ngai no wega tuteithie na mahoya ni undu ukoragwo ho utari mwega wa andu aya gukorwo na roho wa kumena ciana ciao itamenyaga umaga ku tondu ona sister yakwa wiho araturite amenete mwana wake agathiaga akamundiganiria ngoya ngamurera no riu haha ni ndirakenera ngai na ngona mahoya no macoku tondu riu ni akomborete nyumba yake na agaikara na mwana wake ngona iyo ni step imwe ngai angiritie na ngakigia na mwihoko ona uyu ni egukinya handu ahuruke atigane na mururo etikire kurera ciana ciake tondu roho uyu ndie ndamenya muthingi waguo ona ndie ndamenya ingi urikiria ku kana ingi ambiriria ku na maundu uria mathukire riu ndungithie uge ati ndoka ndirenda bado makanitha no turametigira tondu tikwega sister yakwa ucio ngiakuire thuru kanitha nikikire ni handu athire kanitha-ini athie kanitha-ini muhunjia gikiuga ni arerirwo ni ngai oke arute igongona gwake nyumba ria gutuma mathina maria matugiaga gwito mathire akihurira thimu akinjira muhunjia araugire ni arenda kuruta igongona na athie ngimwira nie ndaigua thamiri yakwe kinganie ndiraigua ngienda kuruta igongona na mundu tondu thiku ici tikwega må ndå å cio å na kä nä wa ngai wä na å ira å rä kå akä njä ra nä hå thagia maå ndå ngä mwä ra tikå hå thia nä ngai å ndeithagia tondå nä ndaigua ngai akä ndeithia
muhujia agioka na akirugirwo cai na akinywa na makiruga ranji na makiria sister yako agigieterera igongona rirutwo muhujia dararia akirite oki akahura thimu akanjira muhujia dararia no aranjira njeterere igongona no rikurutwo gwakinya otuko muhujia erire sister yako ndarainu kararara ku na ngai aramwirire mekuruta igongona ria mwiri makomanie nake nigetha uhoro mathina magwito mathire sister yako agikirega magongona macio make muhujia ni kurakara ucio weita muhujia wana guku Nduberi erire sister yakwa agakua ni mukingo ukamakia ndagitari na ni ukarigithia ndagitari na mukingo ucio ni warigithirie ndagitari tondu ona twi Murang'a na kazi ni ciakwa ndagitari ni maugire no mende kurutwo mbeca cimenyekane murimu ucio wi mwiri ihinda riigana atia ndagitari ciathie ciathima thakame ciakorire murimu ucio wi mwiri ihinda ria mieri itatu no mundu ucio wa murora ukona ta arwarite murimu ucio miaka ya mindi na mindi ni uria ahana kogu akwire ni tondu wa akwire thuru ni arega igongona riria eritu wadute no riu riboti ya thibitari yugire ni mukingo na agikua na agithikwa ari muiritu munini mwaka uriku 2011 kogu no muthenya ungi haha aya riu ri we kuri maundu na hi maundu ni maingi no kai ari ogeteini ri wanjira sista yaku ucio munini ena mwaka mugima mutari mwaranire na mutari mwa mwana ona ndio e handu ari ta mwaririe ta bwambe mwarire ni undu uri ngienda kuga hana haria angikorwo ari na tondu ni athiaga ecenjagia ritwa itaga Grace kuria angikorwo ari ni ndikoragwo na uru nake ona wakingori na ni ndimwendete muno ona njaragia ndeto cia hana ngaigua ndi na ihoru rĩngĩ muno tondu ni ngeretie kumwariria na ngamwira atike ngorekaga ciana iria citari nyina cirirage na ici ciake ikariraga na ni ndecekaga muno hana hari ungikorwo ri tondu rĩngĩ ona ni ngoragwo ni ndirenda guthie wira taru ani ndionete handu ingiandikwo wira wa nyumba tuone kana ciana ici no cithome na riu ndingihota guthie tondu ndingiona mundu wa gutigira ciana ici hana hari angikorwo ari etikiri oke turere ciana icio uria turaciriraga na ndakoneta hena murigo ni ona ndingimuria kuri arari oka tuikare tu turere ciana tuteithanagie oka na magana meri ndoka na meri ciana cikaria hana ni ndimwendete muno tondu ndambiririe kumurere wa wiki ithatu nginya cindano ciothe ni niĩ ndimuthecithĩtie koguo niĩ ndimuthũire ona ndiguaga ati ngona tareka ũru ni menyaga ni maundu maramugia maroho matari na njira haria angikorwo ari ndagethikire ciana ici ciake cirire ringi ni kwaga mamu wao koguo haria angiigua rugano ruru etikire tu oke turere ciana nie ndiri na uru ndikoragwo na mundu na uru orona ona brother yakwa ucio ugaga ndekunjariria tondu ni nie ndimuturikagia nie ndikumuturikia ndimuturikagia ni haria ngeragia gucokaniriria mucii o ta uria mami anjiririe ati ni nie atigira ciana icio ciake moko-ini makwa na ni ngira ngai ahe hinya wa gucirera na tondu ni ndarikirie kumarera ona ici ndingite no ngurera ngurera nginya riria ngai akenda koguo ana angikorwo haria ri o ngaturere ciana tondu ni ndiragieka muno twi na mwangi wakwa ni ithui thukuru ni ithui kuriha nyumba ni ithui kugura irio na nie no nie na mwangi wakwa twi wira riu nginya mwangi wakwa handu wa kurera ciana ciake ndimukuithagia mirigo miritu atindaga akindeithiriria nigetha turere ciana ici nginya ciana ciake ikaherithikira oroho koguo hana hari ungikorwo ni ndukaigue wina thina wa guka mucii nie ndiri na uru nawe na ndigakuria ukaturere ciana tuhoe ngai na ngai no agaturathima no tukona gwa guikara tondu ukaga akauga ati ararora mathina maria manyumbiriria akona ndangikiririria gutiri undu utaumagwo na gutiri thina utaumagwo na ngai ni akumaga thina no wina utonga uria munene muno makiria ati ngai ni amuhete ugima mwega wa mwiri na ati ati ni ndwari ramuthumbura mwana ti kironda mwana ni akuraga ona akiari o munini no ngai ni atumiri akure ona aya meguku aya nini ni megukura na ciana icio ciahota gũtuĩka nĩcio cikamũhatũra
mwana ucio aga gutuika ni waga kure president garo ucio kana mundu munene muno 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 thini wa bururi kana thina yothe koguo ukirera ukamenyaga urarera kindu gia bata na ngai uria wiguaga aromuririkana na angikorwo hena maundu mamuthumburaga ma gutitikania ma tene ni ngwenda mothe kihonia na hena ndungata cia ngai ciho na ndungata cia ngai na ni ciikiire andu na maundu macio magongona macio na mana momoro koguo ni wega wethe kihonia kuria kingioneke na wimenyerere ugathii uhande kundu kuru nikio itathiaga nie ndaugire ngai atumane tondu ihinda ria ngai riakinya ri na ni ndiramenya ihinda ria ngai ni ndigukinya ni getha ume nduma-ini wingire thiini wa utheri tondu gutiri hindi nduma ingitongoria utheri muno muno umathe kiugo kia ngai tondu kiugo kia ngai nikio njira iria ya ma nikimathaga muno na nokio kingikuonereria kuri ukaumirira kuria auga ni auga etagwo Hana etagwo Hana ni acenjagia ke eta Grace ni ahuthagira kindu ta any substance nyanyuaga ona muguka ni ariaga ikiria ino ingi ya kiria bangi ona cio njiguaga ni ahuthagira ni ekumuteithia koguo no akorwo ni cio cira maybe cira kimuthumbura ni arabatara guthii rehab maybe akorwo ni atukire addict wa njohi kana ndingiuga tondu tariu riria ona riria athiite uguo agacoka mucii ni mundu muhangiri ciana ciake muno ni mundu wikio kio ona tariu ona riria ndina wira riria njigite wira tondu ni njigite wira wa kuruga thufu ni kuguora guire riria ndina wira ona riria eguku tuteithanagia muno nake tondu ni mwana wikio na ni muhangi muno hana ona na gucorona nie guikara uguo wigua kwira ina na magana macio meri githi tutingiagura kina na ciana cirie no ona ni mundu muikaraga nake aga guteithia meciria koguo mutingikana nake atuike minoga kuri we koguo nie ni nyonaga kando na fangi na kando na miguke yo ni hari roho muru utumikaga gatagati ga ciana cia mami roho ucio ni uguthira na roho ucio no muhaka wetherwo kihonia ni getha uthire na ngai amuhingurire mirango kuria mwere tumutigakinye ni getha ona inyi mugikinye amen brother icio cia kwanyu mwere mutigarite andu atandatu riu turi atandatu na kamwana kauga sister yako ucio wakuire riu andu acio othe ri mahana ate progress ihana ate we niwe first born tire mundu ungiuga ati aikarite wega ati ungiuga mundu maikaraga ku asi anake matikiri gicagi no ndiraigua riu matiri kuo ndiui kuria me mawira riu nikio ndauga ni roho muru urahuthika tondu ciana icio wenda uria ndacirerire naguo na kio kiria nderutaniirie naguo nie ndiairaga he handu hagakinya twamukane ndeiraga tuguikara uguo tukabustana ugakora na ona niguo ndimeraga ngamera wakorwo we na thina ukamukiria wakorwo we na thina ukamukiria niguo habati no riu ndikimenyaga ni roho ri kuhuthikaga wa kumagayania kwa sa riu ngimaririria mahanaga ta mahuguya tondu manjiraga we witikitie ukurogwo ringi no kwaga kukimenya ona tutigukimatuira situation ni tumaga mundu auge undu atekumenya ni kiarauga niguo hena situation yo ngikorwo ugakorwo na mieri uri uraria ri mundu ndamenyaga ucokaga kumenya after ona miaka yathira ni ate ugire koguo ni ndikumatuira ona gutiri mundu ukumatuira no ni wega mwitikire munyitane mwethe mwiritu ucio wanyu thakame ni nditu na o ucio murona agagutuika niwe ngai akahuthira agagutuika niwe ngai akahuthira atuike kihonia gia famili yanyu hindi iria urona tumaundu tuu twothe kura tumaundu tuu twothe tukihandika ukamenyaga hena undu ngai arenda nake na hindi iria twakinya hindi iria twakinya muico hindi andu makinya muico hau niho ngai akoragwo kiu nikio gikoragwo gikiambiriria kia ngai surprising thing ati hindi iria twakinya muico kiu gikoragwo gikiambiriria gitu koguo undu uria wa bata muno makiria no kwihoka ngai tugithii na mbere gukihoera mwiritu ucio ni getha akioneke na ngikorwo ni aratuigua ma iritu itikira gucoka mucii
sister yaku ena kieha mm. ukorora ciana ciaku na woka wira ni ukuoneka ni tuku make sure ni ukuona wira mm. choka mushi wachoka mushi ni tuku make sure unakone ngifaru tu gwethera uriyagagia mm. ugethera ciana gia kure na ugacirira thukuru ni tugucugurika mm. hala gikoni uratuigua na video ni yagukinyerera mundu uyu kuri ari itikira mm. ituma kumwira choke mushi mm. nigetha ona makigia na thayo mm. nigetha family yake kigia na thayo tukirikiriria hena ndu tutanauga no no wende kuwaria kana hena ndu tutigirira ungenda tuuge ni ndu uri ingienda kuuga no ndimere o uguo mari o uguo tuciaranirwo tondu ona ngikorwo ni kwa ni kugite mamenye maroho matire hinya gukira ngai ngai ni ari hinya na taru ni marakaraga muno taru ni njo na makinyirirwo ni ndumiriri ino ruona ni hindi uthukwo ngerereka ruwa ndiu kana ni ngaririo no ngai uri uturaga moyo no we u igitumi na uthuyu ukuingira niki maugaga ni ndiramacambithia mm. na riu nie ti kumacambithia ni kugeria ona ni ngeragia uri ingihota tuke hamwe twarie tondu ndeka mathabu ngamera atiriri wa mbere nie tutiri gwa ni ndurandiriragiria muno ngai angikanda thima ahe handu haria turi inukaga tukaheta haitu mm. itu ikarite uguo tugage atiriri haha ni haitu ti hakuheo ni mundu mm. oni njugaga ona ingigia mugunda thata ici kana ona ngie nyumba ingienda ciana icio cia mami cikainukaga hau mm. cigokaga tukaria tukabanga na tugakenanira tondu tutikiri mundu twinake tha ici mundu mm. uria riu twinake no nga mama acio matigarite na tata tutire na mami tutire na cucu nimugithanagia nao nie tharu kuma ria mami witu akuire ona ndie ndona tata kana mama okite kuria turaikarate tugo umwe tu witagwo mama maina ucio nowe ona nikuhindia kuhura thimu akoria andu no wega muikarite atia taru hindi o buratha yakwa ningi aturaga e munyite mama witu witagwo Mwangi aturaga igoti-ini o muthenya anyitetwo niki andikitwo wira wa gwaka bara gugatuika nio maiyite indo anga cia milioni cigana aikara rumande thika miaka iri ngai twathaitha ngai twatũraga kũu na mama na kazini yakwa twatũraga kũu no ngai nĩ agĩcokirie akĩigua tha na njanji agĩkĩona nĩ ma nĩ kũigĩrĩrwo maigĩrĩirwo makĩrekio matarĩ kĩndũ metĩtio na metĩtio o mũndũ mbũndi ya 200,000 ngai nĩ akĩiguire tha na akĩrekio andũ acio matitũtiganĩirie ona ti gũtũme na matũmenete no harĩa andũ moranĩtwo nĩ mathĩna no nĩ ũndũ wa maũndũ maya cũcũ aririe-rĩ arabu cũcũ ekaga mahĩtia akaria agatwĩra ciugo njũru rĩrĩa amama matarĩ ho nona thata icio ningĩkwĩra mamu wanyu nĩ mũhĩtia ndũngĩnjĩtĩkia ũkuona nĩ mamu wanyu ndĩraingĩrĩra kwoguo rĩu ũmenye mama ndangiuga ũru wa cũcũ no ithuĩ nĩ tũĩ ciugo iria twĩraga njũru cia gũtũruma na cia gũtũgeka rĩu ngonaga ithuĩ tũtikĩrĩ na mũciĩ tondũ ona mama angĩtwenda ona atwĩre tũikare hau-rĩ tũtingĩteithĩka tondũ already tĩri ũcio nĩ mwaririe ũru kwoguo rĩu niĩ njikaraga ũguo ngera ngai o we mũririkani wa ciana cia ngoriai nĩ wega ũtũririkanage na ciana icio citũ harĩa cirĩ ngai amakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno metĩkĩre tũcokanĩrĩre tũcirage kĩmwe tondũ rĩu korwo ona nĩ metĩkĩraga tarĩu ona hĩndĩ ĩngĩ ndamahũrĩire thimũ ngĩmera niĩ nĩ nemereirwo nginya nĩ kũrĩhĩra ciana kĩgeranio na gũtirĩ mũndũ ũngĩcuburika tondũ rĩu kaĩ ũrĩ wanunwo na no wĩtirio mbeca cia kĩgeranio na nĩ ũraremwo nginya nĩ kũrĩha taru ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matiekire ona rita rĩrĩ ndiũĩ kana nĩ megwĩka tondũ kĩgeranio kĩrambia wiki ĩno na rĩu Mwangi kĩrĩa arathimwo nakĩo chukua hiyo pesa ubaie watoto chakura rĩu nĩ wona akahũma na nyũmba ĩno no ĩrabatara ĩrĩhwo kwoguo mwana ũcio agakorwo nĩ arahũma niĩ wĩra wakwa nĩ ndahingire rĩu nĩ kũrĩa ndona kĩbarũa gĩa kũhũra nguo ngathiĩ taru mũtumia ũngĩ mũrata wakwa aranjĩrire kũringana na harĩa hakinyĩte na maũndũ ũrĩa maritũhire nĩ ekũnyongerera thikũ ingĩ ĩmwe aheage kĩbarũa thikũ igĩrĩ wiki nona bado mbeca icio itingĩhũnia ciana no nĩ cikũhorahoreria koguo harĩa marĩ metĩkĩre tũiguane metĩkĩre tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na niĩ ti ũru ngoragwo naguo ndĩmeraga maũndũ marĩa me mama na ma ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ngamera ngai nĩ aninaga maũndũ mothe moru bata nĩ ũtherie ngoro yaku na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩna ũru nake na ndianagia maũndũ maya ngĩenda kũmacambithia nĩ nyendaga atĩ niĩ ndirĩ hakwĩitũrũrĩra ndirĩ mũndũ twaragia nake metĩkĩre tu ndirĩ na ũru na mũndũ ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa ngai
na nikio ndahonokire nigetha jikarage ta wendi wa Ngai. Ah taru re ah nitha ngi muntu ndo wakuhiturura nenda mundu angiuga ni egwenda gugutethia kana mundu ungienda guka agutethie ri ta wiyari uyu ungienda gutethio na njira iriku ni uteithio uria ingibatara mundu ungiigua ni murathime ni Ngai andeithie ingiona tu handu turiikaraga na ciana ici ciakwa imenyage ati onakorwo ni broti ingiingira uguo ni gutiri mundu ukanjuria kiuria ciana ici ni nguona gwa gucirerera nginya ici cia mami ciauma kuria ciauma cikona gwa kuinukaga na hote guthomithia ciana ici cithome cirihirie kuria nderiragiria gugakinya tondu mathekaga muno ndimerite ni ona ingiona mbeca tha ici cia kumaheaga irio nie no thie cukuru no njoke cukuru ngathomage hote guthomithia ciana ici ingikena muno no njigue ndina thayu muingi ciana ici ciakwa na ici tuciaranĩirwo tigũta nĩ marutaga mawĩra no mawĩra mationaga mathiaga makaga mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ wake angĩigua nĩ ekwenda gũtũteithia niĩ ndiĩ na thĩna e karibu kũrĩ niĩ ndiĩ na thĩna o wothe na no ngene mũno hena namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0743 7475 96 0743 7475 96 mũgĩkũyũ gire kĩngoro kana gĩkoro gĩtihotanaga gĩtihotanaga ũguo nĩ kũmaanica kaba kwĩitũrũra kaba kwĩitũrũra exactly koguo hau nĩho tũgũkinya kana hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũrori ũngĩingĩra nyũmba ĩyo ũrore ciana ũguo cikarĩte nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria na nĩ ũkũringwo nĩ tha ta mũciari ona wĩ ta mũndũ koguo tĩkĩrai tu mũndũ ũngĩhota nginya gũkĩrĩhĩra mwana ona okorwo nĩ ũmwe school fees ya tamu ĩmwe mũndũ ũngĩhota gũkagũra uniform acoki nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa no acokie ngatho kwanza no kũmwĩhoya na tũthiĩ na mbere ona kũmũnyitĩrĩra we utangĩkorwo na ũhoti wa kũmũteithĩrĩria na kĩndũ mũteithĩrĩrie na mahoya na korwo hena mũtungatĩri ũngĩenda kwaranĩria nake namba yake ya thimũ nĩ amiuga na nĩ ngũkorwo ĩgĩkĩrwo hau nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia niĩ njĩtagwo Captain Moses nĩ ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthikĩrĩria na kwĩrorera na mbere gũsubscribe gũshare thĩiniĩ wa YouTube channel ya Itaha TV Official nginya mũthenya ũngĩ tũgĩkĩra video ĩngĩ. Bye bye. God bless you.